On this channel, you can enjoy watching our engaging, inspiring, your identity matters. You can never go somewhere, especially if you go to apply for a job and you don't put your identity. motivating, and encouraging videos. Subscribe now to our channel to get the latest and most relevant updates. Get current information on health issues, diets. Another do is eat healthy, exercise, boost up your immune. Christianity, spiritual matters, music. Start this day like cold rain. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. On this channel, you can enjoy watching our engaging, inspiring, Your identity matters. You can never go somewhere, especially if you go to apply for a job and you don't put your identity. motivating, and encouraging videos. Subscribe now to our channel to get the latest and most relevant updates. Get current information on health issues, diets. Another do is eat healthy, exercise, boost up your immune. Christianity, spiritual matters, music. Start this day like cold rain. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel.
muthenya wa umuthe nindakugeithia thiini wa ritwa ria Jesu mwathani arogocwo umuthe nitukire guku twina mundu ugwitwo Simon wa keyboard na riu nitukire nigetha tumugoce Ngai na Ngai ni njui ari giti-ini giake kia unene ni aracothereria o mundu wothe uri mitambo-ini ya Sky Cable na ni njui we uratwirorera hari uri Ngai wa muoyo akurathime na gwike maundu mega umuthe nitukire nigetha tumugoce ni tondu umuthe nirio tugocaga Ngai ni tondu tena gia kumugoca na ke aikareire ngumo na ugoci ciothe ni ciake na nikio tuguku muthenya wa umuthe twina mundu retwo Simon wa keyboard na ni njui amekunyaga igagikunyika na ni urakigua uria arakimigambia renda thie ng'enda-ini citu cia FB warikia gukinya kuria ngwiraga ni kwandika comment ciaku mwitie rwimbo ruria ruothe ukwenda agoce Ngai naruo muthenya wa umuthe na ni njui Ngai ni agikukurathima uthie mwena uria ungi wa YouTube wakinya kuria ngwiraga ni subscribe warikia subscribe no twire ni kidole ni tondu turi guku muthenya wa umuthe na ni ndirona Simon esete na eguku umuthe ni arenda kuthathaiya Ngai na ni akinyire mitambo ya Sky Cable na ni njui ni akumugeithia na Ngai wa muoyo ni akumurathima. Simon, yes. Mambo poa sana. Unaendelea vipi? Niko salama kabisa. Kwenu kuko aje? Kuko salama na Yesu ametulida. Ametawala. Ya ametawala. Ile Simon le huko ni kwa Sky Cable. Yes. Anejwe no akiona kwa akiona gira mitambo ini. Ndagĩona kũrĩa nyona. Ni wakiria kuguru gwaku huko. Ni. Ndenda ugeithie mwiroreri wa Sky Cable. Mwire ndiki wikaga. Okay, mwiroreri wa Sky Cable TV. Ni ngatho ona ni tondu wa gutwirorera ndakugeithia thiini wa ritwa ria Jesu. Ithagwo Simon wa keyboard ngenda mwathani ngahonoka na Jesu ni muhonokia thiini wa ngoro yakwa. Ni tugiokire kuinira mwathani guku niguo tukire kumuhe ogoci tondu rurungiinwo wega ni rwikaga manene na ogoci ni cio ciake. So ikara mutambo-ini share aria hothe uri share gushare itandu aingi tagia andu aingi muno na nigetha moke tugoce hamwe tugoce watheru hamwe na ndetikia Ngai wa muoyo ni guturathima na twike maundu mega ina bena gutwirorera wikare hau tugathie uri mitambo tambo ni Sky Cable TV twihaha nigetha tugoce mwathani. Karibuni sana. Thank you. Ndirona mundu ogwetwa Eunice Kafura akiri mitambo-ini worship yo sawa kabisa. Thank you. Mundu uragitwa Suzy. Arauga mitambo-ini nidakuona mundu gwetwa Suzy Ngai wa muoyo akurathime. Betty Charles nidakuona mitambo-ini urauga kigoco gikiri worship ikiri sawa sana. Mundu retwa Bishop Gitonga arauga ni powerful ikara mitambo-ini nidirakuona mundu gwetwa Bishop. Mundu retwa Lesha Paul urauga we mitambo-ini sana urauga haleluya na ithu tugakuga na mundu gwetwa Simon tukauga amen. Mundu uragitwa Aisongesh arakiuga akiri mitambo-ini nidirakuona arauga twe sawa na Ngai wa muoyo akurathime ikara mitambo-ini no cire andu aingi o uria kwahoteka. Aurera Njeru arauga we mitambo-ini nidirakuona Ngai wa muoyo akurathime inyuothe muingirite mitambo-ini ya Sky Cable gutire mundu itarona nidirona mukiri kuria na nidirenda nigetha tukiingire thiini wa kugoca kigoco tutongoretio ni mundu gwetwo Simon wa keyboard ni tondu ta keyboard ahuraga ndeithaga worship na ni akigocaga na andu marakiuga I like what you are doing. Thank you. Mundu retwa Lawrence Kahonoki nidakuona mitambo-ini. God bless you. Kai mitambo-ini ya Sky Cable TV na Ngai wa muoyo aromurathima. Thank you sana. Tukiingira thiini wa kumugoca tutongoretio ni Simon wa keyboard. Thank you. Kinya koi made
andũ mandiganĩirio ngoragwo hamwe na niĩ nĩngakũhoca nĩ tondũ ũrĩ mwega gĩikaro gĩakwa kĩirige aikake marĩ nja kĩndaya ikana kũhĩngwo nĩ igakũgũrũ na gũtirĩ itũũ rĩkakuhĩrĩria kĩgunyainĩ kĩrĩa ũrĩ hinya wenda mũkaĩra ndakakũnjokeria oya nĩ ũkũhewa nĩwe waithire ũguo ngoro yakwa kena ndũcanjamũkage Egunyainĩ kĩarĩa wĩ hinya wenda mũkaĩra ndakakũnjokeria oya nĩ ũkũhewa nĩwe waithire ũguo ngoro yakwa kenda no canjamũkage Egunyainĩ kĩarĩa wĩ hinya wenda mũkaĩra ndakakũnjokeria oya nĩ ũkũhewa nĩwe waithire ũguo ngoro yakwa kena ndũcanjamũkage Jehova Ngai wa matu-inĩ na hinya wa ngoro yaku yothe no mwende mũno na meciria mothe na ũũgĩ wa ngoro yaku yothe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga igũrũ thũmbĩyo nĩ koma na igai wayo gatuĩka nduma ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga
ciothe igatoria ciraka Nĩndugetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga Nĩndugetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga na ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga Hallelujah. Sky Cable TV Kenya. Subscribe. Nĩgocaga Ngai wakwa Nĩgocaga Ngai wakwa Nĩgocaga Ngai wakwa na tukoma kwa mbere Nĩoya Ngai wakwa Ngũrũgĩra Ngai wakwa Ngũrũgĩra Ngai wakwa
Kurugĩra Ngai wakwa, kurugĩra Ngai wakwa, kurugĩra Ngai wakwa, matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩ mũtugi, Mũno mũno Ngai wakwa nĩ mũtugi, Ngai wakwa nĩ mũtugi, matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩ wa ciama, Ngai wakwa nĩ wa ciama, Ngai wakwa nĩ wa ciama, matukũ makwa mothe. Ngai wakwa nĩ mũnene, Mũno mũno Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, matukũ makwa mothe. Shika, shikilia. Ndoeheria nĩte tũdance. Oh yes. Wewe. mathire makũthika nĩguo tũũke, Makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ, ĩthi watũnumĩrĩra tũgĩkunũka, na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ. mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, Mbeũ ya Ngai ndĩohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo, mbeũ ya Ngai ĩtũũragio nĩ Ngai. mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, Mbeũ ya Ngai ndĩohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo, mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. thĩna woka njĩraga ngoro ĩhorere, Thĩna wa mũthĩ nĩ ũira wa rũciũ, mathĩna makĩria ngoro ĩkirĩrĩrie, ĩkĩgerio na igerio ĩkahota gwĩtiria. mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, Mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo, mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. oine mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, Mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo, mbeũ ya Ngai ĩtũũragio no Ngai. Ithuĩ twĩ mbeũ, ona tũtikũma, ona heho tũtingĩhoha. mũciari no ariganĩrwo nĩ mwana wake, No Ngai ndakĩriganĩrwo nĩwe, mũndũ mũmeneku akamwĩendera, akamwĩendera, mbeũ yake akamĩmenyerera. mũciari no ariganĩrwo nĩ Nĩ mwana wake, no Ngai ndakĩriganĩrwo nĩwe, mũndũ mũmeneku akamwĩendera, mbeũ yake akamĩmenyerera. mbeũ ya Ngai ndĩũmaga, Mbeũ ya Ngai ndĩhohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo, mbeũ ya Ngai ĩtũũragio. 1, 2, 3, 4, Jesus. Ikara mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV, ũguo nĩguo tũramũtwarithia na ring na mtaratara, yani nĩtũgũcokereria ihinda rĩtarĩ haraya. Ikara mĩtambo-inĩ, niĩ ngetwo Rose Praiser, twĩna mũndũ ũretwo Simon wa keyboard. God bless you. Nũkarĩwe Ngai ngĩenda twaranĩrie, ũnyamarũre ngoro ĩno ĩndumbetheku, tũitwĩre
maige baba joera nimenyete ndithio na kuitari nawe ukariwe ujire twithiaga nawe na ni ulimenyithagia njĩra ciaku ndĩcimenye nĩguo njĩkage maũndũ mothe no camba nyonaga ũtugi waku Ngai nĩguo ngĩkenage ugaga wanyũmbire na moyanĩre waku gĩndeithie gũtheraga Ngai anane nawe ĩkĩra kiugo gĩaku kanua ndĩkĩaragie ĩnjarĩtie maingĩ Ngai matang'unaga ũkariwe ũnjĩre twĩthiaga nawe na nĩ ũrĩmenyithagia njĩra ciaku ndĩcimenye nĩguo njĩkage maũndũ mothe no camba nyonaga ũtugi waku Ngai nĩguo ngĩkenage nĩwandigĩire roho mũtheru anjikaragie na ngoro gatumanirwo nĩ mehia makwa thũ yanyona ndĩ wika ĩkanyananga gĩcoka kũrĩ we Ngai ngoragwo na irema ũkariwe ũnjĩre twĩthiaga nawe na nĩ ũrĩmenyithagia njĩra ciaku ndĩcimenye nĩguo njĩkage maũndũ mothe no camba nyonaga ũtugi waku Ngai nĩguo ngĩkenage nahoya tũiguithanie nĩ ũrĩtharaga muoyo na mwĩrĩ ũyũ wakwa kuma hatĩka-inĩ na ũndeithie gũkwenda gũgũcithagie na twakinya gwaku Ngai ũkahe muoyo na waigĩrio guo Jehova nĩ ũrĩkenaga nĩrĩrũgamaga handũ baba ũkonekaga nĩguo wohorithio thĩ na rĩĩtwa rĩaku gũtũũra njũrĩire ngoma nake akanjũrĩra na waigĩrio guo Jehova nĩ ũrĩkenaga rĩrĩrũgamaga handũ baba ũkonekaga nĩguo wohorithio thĩ na rĩĩtwa rĩaku gũtũũra njũrĩire ngoma nake akanjũrĩra Tengerathie kũrĩ baba ũrĩithi wa ng'ondu ciake thiaga citongoretie nacio ikamũrũmĩrĩra ũyũ nĩ kĩhoti wa mothe ndarĩ ũndũ mũremaga mbere yakwa no ngakinya
aria ndĩrirageria Dakaya de ye mekera me howa me otoka wode wa de ide timye ga yo biwe ya nyenda ga geri de ria bi ho leita no bo ajo yo leita re doka de we one wa mage gandia Giragiria biguida nyana kewiki ayage ombereru ate kama idoine make nogeri erio ni atu moto ade ekwada nyobo twekeke komagugira twekegombo kore de matugataga yo emesiria mamodo ona mobako wake nikatetaga bodi hado ria ekula di mana Nasia ke ikegire ke hakue
kiri mitambo-ini twina mundu uretwo Saimo wa keyboard na ndirona andu ni makiingirite mitambo-ini na njira njega mundu uretwo Pastor Evi Muriuki urauga wonderful. God bless you. Nidakuona thiini wa mitambo ya Sky Cable TV. Nindiramuona mundu uretwo Princess Keshi we mitambo-ini nidakuona Ngai wa mu akurathime urauga tuned ukiwa kule Kiambu. God bless you sana. Maula wa Embakasi urauga twi hamwe sana nidakuona mitambo-ini ya Sky Cable TV. Ngai wa mu akurathime mundu uretwo SK Ng'ang'a wa Wanjiko nidakuona hapo sawa sana. God bless you. Nidakuona mitambo-ini ya Sky Cable TV. Mundu uretwo Natasha Jazz nidakuona urauga we roho uka niokire roho wa Ngai ni tondu nituramugatha guku gwa Sky Cable TV. God bless you. Lady Athombe nidakuona urauga Saimo wa keyboard uko sawa. Thank you. Arauga we sawa muno. God bless you. Moderator Sky T Karish nidakuona we mitambo-ini. God bless you. Eunice Kafula nidakuona we mitambo-ini ofio oro muno. Ngai wa muoya murathime inywe muratwandikira. Moderator Magitoto Gatoto nidirakuona urauga oh yes. God bless you. Nidiramuona inyuothe. Moderator Mere Mariana Agi nidakuona we mitambo-ini. God bless you. Ngai agwike wega. Moderator Betty Charles nidakuona we mitambo-ini. Ngai wa muoya murathime ikara mitambo-ini ya Sky Cable TV. Goko nikuo twigangaragira na tukagoca Ngai tukamwira ni agireire. Ucoke uthie kuria kungi mwena wa YouTube wakinya kou gwiraga subscribe. Warikia gu subscribe inyuothe ndirona mitambo-ini ya FB ona kuria YouTube guthuka kuo inde oya ndeka nini guthuka namba guthuke ni no guthuka kou ithie wona ritwa riandikitwo subscribe wike guo rihihinya rituika ria buraki reke ngutware emwe kwa emwe kigoco-ini. God bless you sana. Thank you. Yeah.
rũcinĩ akiumĩra arĩ mũhootani Igwĩtĩkia Ngai nĩ gwatũmire atĩ na nĩarore irima-inĩ rĩa mĩrũthi na rũcinĩ akiumĩra arĩ mũgima ĩnia rĩa rwaru rĩu nĩ moige ĩnia rĩa thĩni rĩu nĩ moige rĩrĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methĩna ta marũgaine tondũ nĩ Jehova athambata. Thank you. Thank you, Jesus. Hallelujah. Tikisa. Oro cio que te cuatro no mague. La
wakendekwa tũgomage Akwagwaka kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ. Ni maũndũ mothe marũgamaga Uona makũmbĩ ikarũgama Njathĩkĩra guoko kwa Ngai Akwagwaka kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ. Maũndũ mothe marũgamaga Uona makũmbĩ ikarũgama Njathĩkĩra guoko kwa Ngai Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh yes. Karibia yes. Oh yeah. Itiga kuga papa ni wega Tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngũĩ Nĩngacokia ngatho mbere yaku Njugaga nĩ wega tũrahoro ũguo Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete Oh yeah. Makũnyonereria njĩra ya igũrũ Ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega Tondũ nĩ watuire itha rĩa goro Ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri Ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri Oh yes. Waju na mũnene waju na tũraga thĩ no tũraga igũrũ Ikaraga imũmenyereire watho ũrĩa mwaheirwo Ikaraga imũmenyereire watho ũrĩa mwaheirwo Na daima bũrũri wa thĩna Ĩtwarete igũrũ ĩkanaga wakua. Tondũ kũu njereirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra Nĩkĩendeio Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ Nĩkĩendeiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ Oh yes. Come on. Come on. Come on. Come on.
mweri ukiraya na njata manene nimakiire ni undu waku ukimathana ukimairira mia gikuma irathiro ria riũa nginya ithũĩro rĩarĩo rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Ngai wakwa maehania Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa Ni Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa maehania. Wakiona harĩ mũndũ ũngĩ wakĩongerereka o kũu gĩtagatĩ-inĩ ndĩrenda ũikare mĩtambo-inĩ ya Sky Cable harĩa hothe ũragĩtũiguĩra ũrĩ na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ agũgĩka maũndũ manene na ma ũtugi. Nĩ ndĩrona andũ arĩa maingĩrĩte mĩtambo-inĩ ya gũkũ gwa Sky Cable na Ngai wa muoyo mũrathime nĩ tondũ nĩ ndĩramuona na mũikare mĩtambo-inĩ ya Sky Cable. Ũmũthĩ twĩna kĩgoco kĩa mũndũ ũretwo Simon wa keyboard na mũndũ ũretwo Ken wa kĩgoco akĩrĩ gũkũ thĩinĩ wa mĩtambo ĩno na nĩ njũĩ nĩ ũrenda gũkĩmuona ũrĩa akĩgocaga gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ na arĩa makĩrĩ mĩtambo-inĩ please no nyende mũkĩhutie handũ hakĩrĩ ho nĩ tondũ nĩ ndĩrakĩigua hena gastirafu kidogo na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo no agũkĩmũrathima. Nĩ njũĩ hena gatirafu keho haha mwena ũyũ tũrĩ na nĩ ndĩrakĩenda DJ
kana producer witũ ambe agĩũke mwena ũyũ kidogo nĩgetha akĩhutie handũ hakĩrĩho na nĩgetha tũgĩthiĩ na njĩra ya majabu. God bless you. Karo mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV. Thiĩ kũrĩa mwena wa YouTube. Warĩkia gũkinya kũrĩa YouTube, ndĩrenda ũsubscribe. Warĩkia gũsubscribe kũu no ũtwĩre twĩ sawa. No twandĩkĩre comment ciaku o ta ũrĩa tũrakĩona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũingĩrĩte na njĩra nene. Harĩ mũndũ ũretwo Girlchild arĩ kũrĩa Kandara akĩrĩ mĩtambo-inĩ nĩ ndĩrakuona. Ngai wa muoyo akũrathime. Peter Dovana Maina ũrauga nĩ powerful. Ngai wa muoyo akũrathime nĩ ndĩrakuona wĩ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV. Mũndũ ũretwo Emily Shiro wa Shasha nĩ ndĩrakuona wĩ mĩtambo-inĩ. Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Wanjikũ Kĩnũngi Kamanja nĩ ndĩrakuona nĩ waingĩra na njĩra ya magegania. God bless you. Chege wa Itoha nĩ ndakuona ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ sana. Shiko Kamitha ũrakiuga na wapenda bure tu kairetu. God bless you Shiko. Na nĩ harĩ handũ njũrĩire no nĩ sawa nĩ ndĩrakũ understand. Twĩ nawe gũkũ mũthenya wa rũciũ. Mũndũ ũragĩtwo Girlchild arakiuga mĩtambo-inĩ sana. Ngai wa muoyo mũrathime inyuĩ ndĩrona mĩtambo-inĩ. Patrick Karanja nĩ ndĩrakuona. God bless you. Anthony Njiro nĩ ndakuona. God bless you. Pastor Gitao nĩ ndakuona. God bless you. Ngai rĩtwa rĩnene Thiarĩ Angafredo woi ũguo Thiarĩ nĩ twakuona mĩtambo-inĩ. Ngai wa muoyo akũrathime. Ndĩrenda mũndũ ũretwo Ken wa Kigooco. How is you? I'm good. Leo Uhuru amesema tukae Kasarani. Nĩguo mũkwĩrĩtwo. Tũrũgamĩtio hau mathaa maingĩ biũ. Wagera ka mbembe-inĩ. Rĩu niĩ ndona arĩ wega nyume ngari njoe nduthi. Atĩ nĩgetha ĩgere mbembe-inĩ. Ona yerwo ndĩgũthiĩ. Atĩa. Kaĩ twatinda hau ĩ. Woka kagũrũ. Mwisho nĩ twahingũrĩrwo. Mwahingĩrwo mathaa maigana atĩa? Twĩna mathaa maigana ona hau. O rĩngĩ rĩrĩa thira tũrĩ o hau. Ngai waku no nĩ wagĩkinya. Ngai nĩ mwega ndakinya. Menya twa magwetereire nĩ megetha nĩ ũkũganithĩtio mũno. Na no magĩgwetereire. Na nĩkĩona nĩ maingĩrĩte mĩtambo-inĩ na njĩra nene. Nĩgetha makĩigue Keni ũyũ rĩ. Wagĩkinya rĩ arũgocaga atĩa? O nginya tũmainĩre. Na tũinĩre Ngai tondũ tũmatware kuo. Sawa. Thank you. Anthony Njuru no ndĩragĩkuona. Ndũgakiuge ndinagũthoma. Pastor Gitau no ndĩrakuona. Ndũgakiuge ndinagũthoma. Ndĩramuona o wega o atĩ wega ta wega. Maũndũ mega. Chojo sana. Yes. Ndĩrakuona. God bless you. Kabisa sana. Baba nĩ ũkena hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Ũkena hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩ ũkena hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩ ũkena hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Niĩ ngwanĩrĩra njuge na mũgambo atĩ nĩ ngwanĩrĩra. Marĩtwo nĩ maingĩ mũno ariũa no rĩaku nĩ inene. Mũno ariũa niĩ ngwanĩrĩra. Tũrĩothe twanĩrĩre amba atĩ nĩ Ngai. Maikirie Daniel irima ya mĩrũthi nayo kĩmũruta. Irima ya mĩrũthi nayo kĩmũruta. Niĩ ngwanĩrĩra.
ine wake tene ona tene haleluya ndeithia ndue njĩra-inĩ ciaku nawe toka njigua ningĩ ũndeithagie andeithagie no baba ndũkae muoyo ndũkũranie nawe tene ona tene haleluya ndeithia ndũe njĩra-inĩ ciaku nawe toka njigua ningĩ ũndeithagie andeithagie no baba ndũkae muoyo andũ maregire Ngai Isiraeli makĩhoithio mĩhianano mĩnene Jericho no akĩoya Ngai mũno Elija akiuma mũciĩ akĩra andũ mũrĩnjĩra na mũtinyo nĩguoya ng'aragu agacoka mamenya Jehova nĩ Ngai Ngai ĩrĩa macemanirie Elija akiuga rĩu nĩtũkũmenya Ngai wa ma akorwo nĩ Jehova ingĩakorwo nĩ Baali Elija akiuma mũciĩ akĩra andũ nĩmũrĩnjĩra na mũtinyo nĩguoya ng'aragu agacoka mamenya Jehova nĩwe Ngai Elija akiuma mũciĩ akĩra andũ nĩmũrĩnjĩra na mũtinyo nĩguoya ng'aragu Aisiraeli makinya Jordani makĩringa rũĩ rwa Jordani nĩkuo kwarĩ na itũũra rĩa Jeriko rĩrigicĩirio narĩo rĩrigicĩirio rĩu nĩkuo kwarĩ rũnene rwa Jeriko naruo rũkĩmomoka ĩne rũkĩmomoka ĩnĩ hinya wa Jehova mũnene wa ita rũkĩmomoka nĩ hinya wa Ngai akĩnjũthĩrire
makombo-inĩ ĩtũ-inĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko gwaka ĩtũ-inĩ guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga kuona makũmbĩ ikarũgama Thank you. Ebe unegolo mise. Ini malu amadeki hotene makuga Yahudi manino eria moniro ni madema okiandeki vyothe manino awe tondeke malu amangi mahoya maria mambere ona ninge magivye inya makumaiga tutũre muoyo tondeke malu amangi Makuga maria mabere ona ningi magithie inya makumaiga tutũre muoyo Ndikira marũa mangĩ mwathani magũtharia maria ma mbere maku moige tũtũre muoyo tondũ maku mauga tũtũre muoyo ũguo noguo gũgwĩkĩka tondũ gũtirĩ mũgambo ũngĩkĩra ũrĩa warĩtie Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ twakinya gacũmbĩrĩ ka kĩgoco kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndĩretĩkia ona thasi ndĩmwĩ gũkũ mũrĩhe thirĩ wa gũcererwo Thursday twina andũ aya gũkũ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable marĩhe thirĩ wa gũcererwo ndenda megwete rĩtwa rĩao mahĩtũkĩire nĩgetha naniĩ tũkĩmwĩre nĩ bye Geithĩka we ũratwĩrorera harĩa ũrĩ nĩguo njuge ũndũ wa mbere nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ handũ haha ngera Ngai nĩ wega tondũ wa kũhe muoyo na gũkĩndehe bara yothe ngakinya handũ haha njoke njokerie management ya gũkũ ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩta na nĩ ngenete nĩ ũhoro ũcio niĩ hama rĩtwa njĩtagwo Ken wa Kigooco rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩũĩkaine so ũngĩenda kũnyona tondũ nĩ tũkĩinaga no ũthiĩ Facebook wandĩke Ken wa Kigooco official ĩyo nĩyo page yakwa ũlike na maũndũ macio tũrakĩari hau nĩ ũgũkĩona ũcoke teng'ere YouTube nĩ ũgũkora nyĩmbo ngũinĩire ũthiĩ search Ken wa Kigooco na Ken nĩ Keny Ken wa Kigooco nĩguo subscribe na Ngai wa muoyo aromũrathima. Thank you. Amen. So ani tinio cio Saimo wa keyboard ukonyona Facebook njĩtaga Saimo wa keyboard ya SYMO Saimo wa keyboard ona ndĩna page hau thiĩ Saimo wa keyboard like and follow na Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima. Amen. Na mwĩke wega thengio nĩ tondũ wa gũcia thengio nĩ tondũ wa kwĩrorera cio othe mwatwĩrorera na Ngai wa muoyo aromũrathima na mwĩke wega. No tũthiaga event ũngĩenda gũtwĩta nĩ tũthiaga rũracio tũkaina Kigooco tũgakũgracĩra your event very well ona guothe ona mathiko no tũthiaga tukaina tukagrace the event na Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima. Namba itũ nĩ 0746 64 04 03 0746 64 04 03 ũngĩenda tũke tũine wega makĩria hũthĩra namba ĩyo tũgoka na Ken wa Kigooco tũkaina mĩthwĩre gendare kũu ona Rosie Praiser twaugua na bu thengio mũrori wa Sky Cable niĩ nĩ njũĩ nĩ mũnjũĩ njĩtagwo Rose Praiser gũkũ nĩkuo mũciĩ ũngĩkĩmbatara we wahũra namba ĩyo wonaga hau mĩtambo-inĩ ya Sky Cable no ũgũkĩnyitia thiĩ kũrĩa YouTube itũ ya Sky Cable ũhihinye hau ngwĩraga kaingĩ ha gũ-subscribe ũcoke ũtũfollow kũrĩa kwa Facebook. Ngai wa muoyo akũrathime. I'm God favorite material. God bless you. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya.
Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Ukanaikare handu ro uguo nde kiria kiaumira nikio turiaga na ihenya nakio. On this channel, you can enjoy watching our engaging, Hobe weterere urekie miaka no bote akuruga. Niko na kinya mwathani Jesu rekere mairia thire kuhinga thiku cigana. inspiring, Your identity matters. You can never go somewhere, especially if you go to apply for a job and you don't put your identity. motivating, and encouraging videos. Subscribe now to our channel to get the latest and most relevant updates. Get current information on health issues, diets. Another do is eat healthy, exercise, boost up your immune. Christianity, spiritual matters, music. Start this day like cold rain. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Ukanaikare handu ro uguo nde kiria kiaumira nikio turiaga na ihenya nakio. On this channel, you can enjoy watching our engaging, Hobe weterere urekie miaka no bote akuruga. Niko na kinya mwathani Jesu rekere mairia thire kuhinga thiku cigana. inspiring, Your identity matters. You can never go somewhere, especially if you go to apply for a job and you don't put your identity. motivating, and encouraging videos. Subscribe now to our channel to get the latest and most relevant updates. Get current information on health issues, diets. Another do is eat healthy, exercise, boost up your immune. Christianity, spiritual matters, music. Start this day like cold rain. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel.